tondu nginya kwena rwimbo rungi rwake ruratrendaga I think 2 months TikTok no ringi ri ona tawe ndakwira ndukumenya kani rwake wona i so ebu aguzie hiyo song yako ewagirire ngai ewagirire ngai tondu uri mwega ewagirire ngai ewagirire ngai tondu uri mwega ewe wari na ngoria warikana agitaenda ruo kimwe Samueli ewe wari na ngoria warikana agitaenda ruo kimwe Samueli ewagirire Shiko muini muturire wake wa hau mbere ndwari muru wari mwega no thutha wa kurekodi nyimbo iria ndarekordire mwaka ucio wa 2020 ndakorwo ni maundu maritu muno muturire-ini muturire wakwa ni gucenjia wacenjirie handu hawagire ni gucenjia wacenjirie ngacoka ngagia na andu aguthirikagia Yes, thegi muno murori wa Paxson TV, murori wa Castro Media, murori wa Nyarari ya Muranga, murori wa kondu ko wekaine ta kuria kwa Esi wa Wiri, kwa Wambui na Giikaro na kwa mundu kikaine ta Mubi. Muthenya wa muthe te kondu kikaine ta witeithie guku ni Juja na twina rugano ro mwanya muthenya wa umuthe na ungirora haha uguo ni rona mamwe haha uguo twende tukianari nake ni mumuye oikaine ta Chiko Muini ni akorwo akina nyimbo cia kugoca mwathani na turere tukotukani nake muthenya mwe tumenye niki hi arakorwo akigerera na mbere ya macio mothe ri nake naginya twina Esi wa Wiri haha uguo ni gukorwo nake agitwariria no mbere nene Castro Media abo tugeithie. Oh yes ici ni cia ingiha muno karibuni sana eroreri aitu okoria muratwerorera muri tucokie ngatho muno ni kunyitanira na ithui ni te ugo wake igwa jitagwo Timo Castro wa Castro Media na umuthe twi guku mwena wa Juja guku ni weteithie gicagi giki ategetwo atia Muthara gicagi kia Muthara guku MCA no tukwira atororere wega tondu ni kuraura muno nginya ntwaremererwo ni guka ni tuoka kwi Chiko Muini Yes toka kumongetia tondu maundu ti mega we twakiuga tuke negetha tukimenye Chiko ahana atia no nyende nginya Esi ambe atwaririe update tukiri live kuria kwa Esi wa Wiri Facebook atugeithie agicoke agitwire atutware na mtaratara uria maundu makihana na uria tugutwarithia muthenya wa muthe. Yes niguo ni ukumunyitira kende munyitira hawo by the way kende munyitira mata kujiokera ciothe murogoteri ndamya ndamenyete kunyita ici ndamenyete gathimu gakwa gegaika murori wa Paxson Castro Giikaro Mubi nyuothe Nyarari ndamunyita ugeni muno ndamugeithia ni njitagwo Esi wa Wiri kana tata wanyu na no ngicokagia ngatho ni wirito mara mothe mukiheaga na ngagikena muno ni gukorwo ati twakinya kwa madam wetagwo Chiko na Chiko ndikiuga twaine muno Chiko gwisia kwaria kuria twaria nake miario mingi twaria muthenya wa umuthe no ndana kongimenya ni kuri mundu tagwo Chiko Muini ndanamuona uguo event-ini ndanona akina ndanarigwa wini wake na ni mundu ukorwo inite nyimbo njega muno so muthenya wa umuthe nyuma kuria Kameme TV ndarikia show ahurira twakiaraniria aja maundu maria akoretwo akigerera na to wega ni ndimaheane ari nie ndamwira wa mbere rimwe Castro ni wega riri tau ni njuga ndimukurino ri rigi ni njitagwo nginya nendo wangi na ngatengera muno no rigi ngitwo ni mukurino witu ri ni ndengagira muno to na muthigari ri ukagwa muthigari wanyu agurarire bara-ini ri tiko mutiga mumutigaga aito ni aguraga na mukamutiga na ku mumiranagia nake tondu ucio niguo tungata so ria hurire thimu ndaigua ungikorwo ucio ni mundu na ni muini na ni muini njui na agurarire bara-ini ri no wega njuke ya tuthikiririe rugano rwake o tukimumagiria tondu kuri andu angiona ringi na ti mbeca mabataraga ndogi mabatara mahoya ndogi mabatara kuona andu maraniria nake kundu kutuoka ni muona ni very lonely guku mundu no eke undu wothe angika
na mukaga mundu cio mugage aregete kwaria niki aregete kumira niki so most of the time ni ndida kwa si mundu angituika ni ajita so ria ahurire thimu na ndame to muri aratakwa ri na ni mawira mane muini ni mane magari ndauga reke tuke atumira tuguteithania na inyui tuthike irugano rwake we umuwi we otamwitike wikahu tuthike irugano rwasco yes darikia no rathimo muno by the way kuigwa kiriro giake amen yes agoka hurira thimu na watu update niguo tuko tugiuka kuni ukoro na ngoro ya tuga ni ngoro ya tha yes karibu sana mundu kiugene ta Shiko tugeithi hari uguo twire witagwo ate kana ugitagwo Shiko uguo turakiuga yes no twire guku ni kuri ingi muriega inyothe yes hamari twajitagwo Shiko Muini na njikaraga itura ria Muthara witeithie Juja Shiko Muini ni ritwa ndagire 2020 tondu niguo nda recordire nyimbo icio ciakwa cia mbere na gutika ndikirekondete ingi kuma hindi iyo Shiko Muini muturire wake wa hau mbere ndwari muru wari mwega no thutha wa kurekondi nyimbo iria ndarekondire mwaka ucio wa 2020 ndakorirwo ni maundu maritu muno muturire-ini muturire wakwa ni gucenjia wacenjirie handu hawagire ni gucenjia wacenjirie ngacoka ngagia na andu aguthirikagia na kwaragia maundu moru kwana atari kunyururia ni tondu waritwo riu Shiko Muini angi makauga ni rithiete muno no ndire na kindu onaki ningereire ruo ngoro-ini yakwa na aini acio makoragwo kuo amwe ao no mangereirie ruo ni undu wa gukorwo ringi ngaiga ni ngumira handu hena undu no ugakora ni mathinikania ni manjira undu watuma ngoro yakwa iturwo ndathi handu ngakora ni ndatengwo ni tondu ringi ndiikirite smart ndire na ifeti ta iria o ringi menacio ndire na mbeca ringi cia gukiruta haria mbere hararutwo ugakora ni ndaririo ciugo ta he ciugo ndaririo kuria Ruiru Stadium na ni ciaturire muno ngoro yakwa mwanake witagwo Cukuru ya Nairobi ni acemanirie nani ngoro yakwa inamite muno na akinjira uka ngimura ndingitikira gucoka hu tondu ni ndingatwo na nderwo icio ni ndire wa gwikarira ite icio hena aria mabati gwikarira ite icio ngiigwa uru muno akigeria kunjira njikare thi ngimura ndingihota gwikara tondu ni ndaingatwo kagerera ruo ruingi nginya mucie wakwa mibango ĩrĩa yothe ndari nayo gutiri ona ũmwe wacokire guthii na mbere kuma hindi iyo ndiahotire gucoka studio ringi ndainirio nyimbo icio tu no andu matura manjuragia tarikite inaga no ni mbeca itari ndi kuria ciathire hindi iyo noguo maundu mothe maharaganire tukiruzi mawira ithueri twina muthuri maundu maingi magitumana thutha maingi muno makiria nginya ciana ciakwa ikagia stress tondu citiamenyerete muturire ciraikara kuma 2021 January ni horu muturire wakwa wothe ukoretwo i muturire muru muno na mucongi makiria ha mwangora njikaraga ndio wiki to ndiri arata nginya guku aratareme guku no kunyururia na guthekerera na kuragia ni muini wa nakona ndari onaki ngakinya handu ngoro ni hinya na ngona ta ndekire uru kuina ngarigwo kana ndahitirie na no Ngai wahete nyimbo icio ona thutha ucio hete nyingi muno na ndiraciandika rimwe ngacitarura ngarigwo arahe nyimbo ciake angikorwo gutiri no hoti wa guthi nginya kurekondi nyimbo ici ngaigua ngoro yakwa ikinama na rimwe ngaigua muturire ngaigua ukinginyia muico ngaigua ta ingiruta muoyo tondu ria ndarora ciana ciakwa na ni ndiretwo na kuja Shiko Muini na ni cigutari wari nginya ona kia wini ucio eragwo YouTube ndathine ndio niete kire ingingira kwijira ati ndandelitirwo permanently ngathondeka ta TikTok ati ngerie kaundu ingika oriri ndathondeka wega nginina tandeka ithano ningi ngakora ati de band permanently riu ni ndimenya undu ucio uthiaga atia na gutura hakagirwo Facebook ndimenya thina ukoragwo ki ondageri kaundu gutiri kaundu gokaga wega riu ni njikaraga uguo tu
Hii niki we ukirora ri niki korwo giakorirwo gigithie ringi na mbere kana ringi ni mundu mwetanirie nake ri kana we ungiona niki ndina nyimbo icio ndarekodi ndathire record na ngirekodi nyimbo icio no ndakoranire na iniera mangorire kuo na magakirwo ni muini mweru na aretwo no angiao tondu mundu ni mugi na ni hetwo ugi ni Ngai hari o ndonire undu ucio ti tora makenia angi wakora mbere o ringi twaranagiria ta Facebook-ini uguo ri ndamukomentera kana kumuraikira no thutha ucio wakora mundu ucio ni block giona andu acio kana ini acio maikoragwo mbere ya mundu aingĩ o matienjoire wega aingĩ o ni ta kurakara marakarie tondu ningithia andu gutire mundu ungeithagia maikaraga uguo na kana ukaigua mundu ni eria kiundu no he umwe no ndikumugweta ritwa ni nyonaga ta ingirire undu ucio tondu ari ho ngirekodi nyimbo icio na reaction yake ni yanjiririe undu ungi agiona ngoro-ini yake he undu urathie na mbere no ngakiuga Ngai no mwega no nyende werethere mwiroreri wega watwira kuma 2019 ku 2021 wa record rwimbo nyimbo ciaku niguo maundu mathukire no nyende nigetha mwiroreri a understand kiria yathi na mbere no nyende utwerethere kuma uria wa recordire nyimbo na maundu macio mothe maria wakiuga tondu wakiuga briefly nigetha mundu a understand na amenye niki giatuma tuke guku muthenya wa muthi na amenye mathina maria urahitukira tu umagwete o kahora nigetha mwiroreri atuike wa ku understand. Okay, ndarekordire nyimbo 2020 mweri wa 3 na rwimbo rũrĩa rwatũmire mũthuri wakwa niona tini ndiarĩ ona kũu gũthiĩ studio niĩ ndiakoragwo na ũndũ ũcio mũno no rĩrĩa ndandĩkire rwimbo rwa tũthaithe Mũrungu rwarĩ rwa coronavirus nĩguo mũthuri wakwa anjĩrire na shiko unakuanga na mchezo sana tondu we wandĩkaga nyimbo na nduoyaga ikinya na rĩu rwimbo rũu nĩ rũronania we nĩ ũrabatara gũthiĩ studio hau nĩguo aningĩrĩirie mũno na ngigithie nyimbo icio ndacirekondire hamwe nyimbo 4 na ngĩcioya video na ngĩgĩcioya video na hindi ĩyo twarĩ kũrĩa Kĩganjo tũtiokĩte haha tũtiarĩkĩtie ndarekondi nyimbo icio mweri wa 3 2020 tũgĩthama rĩu gũkũ Mũthara mweri wa 6 o 2020 mĩeri ĩyo nĩ twaikaririo wega no rĩu January ya 2021 harĩa rĩu ndokire andũ manjiri kũmenya Shiko muini kana kuigua nyimbo ciake wega nĩho rĩu January ya 2021 Monday ĩyo yarĩ ya mbere ya mweri ũcio wa January nĩguo maũndũ maitũ mothe mahanire ta maharagana twakoretwo twarĩkĩrĩria gũkũ mũciĩ onakorwo tũtiarĩkĩrĩirie biũ koguo tũtiarĩ na mbeca saving ĩrĩa twarĩ nayo nĩyo twakorirwo tũhũthĩrĩte na mbeca iria ciarĩ cia mũico hĩndĩ ĩyo twana twakwa tũu tũnene twathomagĩra kũu Kĩganjo tũtiamacenjetie gũkũ gũtiarĩ thukuru njega ngĩũria mũthuri akorwo wĩna kĩndũ wĩtigĩirie gũra nduthi na tondũ ũrathiĩ Thĩka taũni nĩgetha ũtige kũrĩhaga fare nene kuma Mũthara nginya Thĩka ndamwĩra agũre nduthi nĩguo agũrire gwĩ Saturday nĩgetha athiage na ciana kĩroko na agoka nacio hwaĩ-inĩ agũra nduthi ĩyo gwĩ Saturday tũgĩthiĩ kanitha Sunday Monday nĩguo rĩu maũndũ manjĩrĩirie gũcenjia tondũ nĩguo athire wĩra-inĩ ona nduthi ĩyo akinya kuo nĩguo agĩthire mũndũ ũcio agĩkiuga atĩ nduthi ĩyo yagũrwo na mbeca cia kũiywo atĩ araiyire hau wĩra-inĩ nĩgetha agũre nduthi gũgĩthiĩ gũkĩgĩa na kesi ĩrĩa yakĩgĩire ho onakorwo Ngai no agĩkire wega ndakĩohirwo after hau rĩu nĩ tondũ rĩu gũtiarĩ na mbeca mũtũrĩre ũkĩanjia gũcenjia kidogo agĩgĩbutwo wĩra ni nani ndiarĩ na wĩra ndakoretwo rĩu ndĩ mũritũ wa kana kau kangĩ ngĩikara gũkũ mũciĩ tukiona rĩu ona nĩ gũkũritũha cukuru tutikũhota kũrĩha tondũ yarĩ private tũgĩcenjia ciana tũgĩcirehe gũkũ Mũthara rĩu kuma hĩndĩ ĩyo nginya thaa ici nduthi ĩyo nĩyendete gũtũraga ona nĩyendete gũtũraga maingĩ nĩ Ngai ũtũgitagĩra tondũ ĩthiĩ ĩgathũkĩra nginya rami-inĩ highway ũgakora nĩ yatũharagania no tũgokĩra nduthi ĩyo kuma ĩgũrũ ĩtũraga tu o mathĩna gũgĩcoka gũkĩgĩa rĩu gũtirĩ mĩrango ya wĩra kũrĩa guothe tũrageria gũtirĩ handũ haraingĩra rĩu mũtũrĩre ũgakorwo ũritũhĩte tondũ tiguo twamenyerete rĩu ndagĩũka ndaingĩra wĩra-inĩ rĩ ngakiuga ngaiga kana kwĩragwo kĩheo nĩ gĩtũmaga Ngai nĩ arathimaga mũndũ kũgerera kĩheo kĩrĩa amũhete ngakĩũria Ngai atĩrĩ angĩkorwo maũndũ macio mangĩ
nĩ magĩthirire ndakĩndathimĩre kĩheo-inĩ gĩkĩ aheire na ndirĩ ndakĩhũthĩra ũru ona ndigakĩhũthĩra ũru rĩu kĩheo kĩu nakĩo gĩkanguithia mĩrigo tondũ ndĩnakua andũ-inĩ eci no amwĩre ona ta hĩndĩ ndarĩ kũrĩa Rũirũ ndigwĩciria nĩ anũtire ndĩ handũ tondũ niĩ akitaga ndĩrĩ o mwega tondũ ndigũkĩenda kũmenyithia andũ othe nĩ ndĩrarĩra ndakinya haha hakwa nĩguo njokaga ngecokanĩrĩria nganjia kũria Ngai ciũria nyingĩ mũno tondũ nĩ ũkora mũndũ ngĩareciria wĩna mbeca na ndũrĩ mũndũ athiĩ YouTube akona nyĩmbo ciakwa atĩ ũrĩa cihana akeĩra atĩ niĩ ndĩna mbeca nyingĩ mũno na niĩ ona ndiũĩ YouTube mũndũ aheagwo mbeca atĩa gũtirĩ ũndũ ona ũmwe njũĩ ngacoka ngagera rĩu maũndũ maingĩ makwĩranio maũndũ magatura ngoro ngaigua rĩu ngoro yakwa ĩkĩũrwo nĩ hinya ngarigwo kana no ngaina rĩngĩ ngarigwo ngwanjia kũ ngũrĩkĩrĩria kũ ngaigua tu ngĩhoteka na nĩkĩo ngwĩraga eci ndamwĩra eci no ũnyite guoko ũndũgamie hote kũrũgama rĩngĩ ta ũrĩa mũndũ anyitaga kana guoko agakarũgamia agagatira agakanyitĩra gakahota kũrũgama akĩnjĩra nĩ egũka na nĩ tũkwaranĩria na nĩ ndakena nĩ ũguo eka ndanageria andũ aingĩ mũno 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 angĩ makanjokeria message njũru mũno ndamĩthoma ngarĩra mũno mũno ngarigwo mũndũ ũcio arona tu ka Ngai andiganĩire kana arona Ngai anyararĩte atĩa kana we arona tarĩ we wĩkinyĩtie hau akinyĩte no nĩ ndakena nĩ ũndũ wa eci tondũ na niĩ ndigwĩciragia ũguo atĩ nĩ egũka ũguo ekuĩte anjĩrire nĩ egũka no nĩ ndakena tondũ nĩoka na ndamenya ena ngoro njega na ndamũcokeria ngatho mũno makĩria. Yes, thaa ici no nyende kũmenya hihi mũthuri akoragwo kũ? Mũthuri athiaga kũhacũ na nduthi ĩyo yake agathiĩ kĩrĩa ona agoka tũkarĩa tũkaiganĩra ta thaa ici ndamũhũrĩra thimũ anjĩra nĩ thire yathũka ha bundi ona ararigwo kana ekũmĩtiga hau ha bundi ainũke kana egwĩka atĩa tondũ ona ndegũthũkũmĩte gũkoretwo hĩndĩ akinya na kũu kĩganjo. We gũtirĩ wĩra ũkoragwo ũgĩthiĩ? Kwa ihinda rĩrĩ ndirĩ ngeretie gwetha rĩu ũguo ndĩramwĩra akorwo ndathi kũria handũ wĩra ũkerwo mũini mũnene tawe ũroka gwetha wĩra haha ũroka kũnyũrũria andũ we nĩ ũkarĩrio ũndũ ũkainũka ũkehera hau. Andũ a family nĩ makoragwo nĩ moĩ ũhoro ũyũ waku na magakoragwo rĩngĩ makĩria active? Mami na baba na ciana citũ nĩ moĩ niĩ nĩ mũkũrũ gwitũ na nĩ mageria kũndeithia ũrĩa mangĩhota tondũ onao matikĩrĩ na hinya ũcio mũnene nake mũthuri wakwa ndarĩ aciari na andũ ao marĩ o kũraihu mena kũu gĩcagi na ũgagĩkora rĩu maũndũ maya ma gũkorwo Mũgĩkũyũ na Mũmbaruya ũguo kana na Mũkabira nĩ ũkoraga family-inĩ nĩ haraingĩrwo ũndũ wa gũtengana kidogo nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte rĩngĩ ũgagĩkora hena ũndũ wa atĩ nĩ akĩhikirie Mũgĩkũyũ na makĩria mũno Mũgĩkũyũ akĩmũtũma ake na gũkũ nao matikĩendete ũhoro ũcio ũkona rĩu hau nĩ haingĩraga gap kiasi nĩ tondũ wa kaũndũ kau tũgatengwo hanini nĩ acio magĩtigĩtwo nao no ndarĩ aciari. Yes, we ũkĩhũrĩra mũndũ ĩkaine ta eci wa Wili thimũ rĩ ũkwenda rĩngĩ oke nĩguo mwaranĩrie andũ makorwo magĩgũteithia hihi ũkwenda gũkorwo ũgĩsupport atĩa kana ũgĩteithĩrĩria atĩa? Njiguire uga atĩrĩrĩ nĩgetha ndĩcirie ũguo auge atĩ aikarĩte mĩaka 7 na nuthu atarĩ acoka studio no akĩra Ngai no ende kũina rĩngĩ na Ngai akĩmũtũmĩra mũndũ na akĩmũhe mbeca na agĩcoka studio ndeciria ingĩria na eci no ũkorwo we no andeithie kana arie na arata ake niĩ nĩ njũragia tu ingĩona mũndũ angĩndeithia either njoke studio nyine rwĩmbo na akorwo nĩ rũmwe Ngai arũrathime angĩkorwo ici ingĩ nĩ ciagĩkirwo ũrĩa ciekirwo Ngai arũrathime rĩngĩ rũkĩnjikie mbere o ta ũrĩa nyonaga iheo cia andũ angĩ cikĩmaikia mbere kana tu nyone mũndũ ũngĩkĩndeithia na mbeca o iria cingĩkorwo ciĩho cingĩnjia kawĩra o kanini na niĩ njĩkĩre kĩo Ngai akarathime hote kũrera ciana ciakwa nĩ tondũ ciana ciakwa cinjũragia ciũria nyingĩ mũno mũno ngaremwo nĩ gũcicokeria. Kwa nini wewe mona nginya harĩa TV-inĩ kwa nini wewe ununuangi gari kama hiyo kwa nini wewe mamwendangi kuimba tena o mũndũ aruta rwĩmbo rwerũ ta rĩu maronire rwa eci rũu rwa kũimba ningĩ maranjĩta ona mamu ametoa ingine kwa nini wewe uendangi he kairĩtu gakwa karakinyire mĩaka 7 gatwĩrĩte hana baba watĩ tondũ nĩ kahoya Ngai mũno atũhe mbeca na ndaratũhe rĩ
ko nĩ egũthiĩ kwa Ngai gatũgĩrĩre 700 gatũrehere ngĩrigwo mwana ũcio angĩgakinya kũnjĩra ũguo egwĩcirĩtie atĩa atĩ tũgĩrĩre 700 tũrehere tondũ Ngai ndaragĩtũhe. Kairĩtu gakwa gakũrũ nĩ karekire class 8 gatinagwa na gatina pasi mũno kararĩ gatagatĩ-inĩ no nĩ stress tondũ nona mwana aciarĩtwo akarerwo wega atarĩ ona mathĩna acoke oke kuonera mathĩna igũrũ no nginya ngoro yake kana meciria make macenjie koguo nĩ agire na stress nayo thukuru no ndacokire kũmũrehe agĩkorwo ndarĩ nginya mĩtĩkĩra rĩu nginya thaa ici ona max icio aragire no arona tata egũthiĩ thukuru tondũ nĩ arona ũrĩa tũhana twĩna baba wao we meciria make arona o tata egũthiĩ thukuru no ũguo nginya cucu wao aranjĩra aratinda akĩra sister ciakwa ũguo akamera arona ta kinya gĩthomo hau no tũgakĩmwĩra ti kwenda gwitũ no Ngai no egũtema njĩra ndegũkinyia gĩthomo hau. Ciko kũringana na ũrĩa ndĩrona YouTube channel ĩno yaku rĩ rwa-inĩ rĩrĩ igũrũ wa mbere rwĩna 167,000 views, rwa kerĩ 110 na rwa gatatũ na rwa kana. Nĩkĩ gĩathire na mbere kana ũguo ũraria ũhoro wa wĩini tondũ nyĩmbo ici ta rĩu rũrũ mũikare na ũgĩ nĩ rwĩmbo ruonetwo nĩ andũ aingĩ mũno. Nĩkĩ kĩratũma wĩcirie atĩ thaa ici ũngĩcoka studio rwĩmbo rũu ũkũina nĩ rũgwĩka wega makĩria kana rũgũcenjeria mũtũrĩre na rũrũ rwĩ haha nĩ ruonetwo na andũ na gũtirĩ ũndũ rũcenjetie? Nyĩmbo icio na cirarĩ na andũ aingĩ mũno nĩ gũcenjio ciracenjirio nĩ mwanake ũngĩ wa mũhunjia witũ twathiĩ YouTube ngĩhũrĩrwo nĩ andũ a YouTube makĩnjĩra atĩ anga ndĩmahe password atĩ no waingĩrire na YouTube na ndaheire password niĩ ngĩmera mũndũ ũrĩa tu niĩ twaingĩrire nake YouTube no ũrĩa wanjoire video tondũ niĩ ndiekĩrĩ maũndũ ma YouTube nake niĩ twarĩkia gwĩkĩra nyĩmbo mbica ciarĩka no thimũ ahũrire akĩnjĩra cikwo nĩ ndaikia nyĩmbo YouTube na niĩ ndiakĩmenyaga he ũndũ ũngĩ ũthiaga na mbere makĩnjĩra atĩ njĩtie mũndũ ũcio password nake akĩnjĩra ndarĩ na password. Rĩu ningĩ rĩu magĩkĩnjĩra atĩ ngerie ũrĩa ngũhota atĩ etherie YouTube ĩyo yothe atĩ njĩkĩre nyĩmbo icio rĩngĩ. Rĩu ũguo nĩguo ndekire ningĩ cigĩthario ciothe ningĩ cirekĩrwo rĩngĩ. Rĩu ndimenyanagia ũhoro ũcio wa YouTube. Rĩu arakwĩra ndarĩ na password na nĩwe wahingũrire channel? Niĩ ona no thimũ anjĩrire cikũ nĩ ndekĩra nyĩmbo YouTube niĩ ndagĩciragia no ũguo gũgĩkagwo tondũ ndigĩrĩ ndaina rĩngĩ. Nao makĩnjĩra atĩ mũndũ nĩwe wĩkĩragĩra nyĩmbo niĩ hau ndimenyanagia na ndiamenyire wega. Okay. Esi. Yo. Nĩ ũkirire mũno. Ona nĩ andũ ndĩrona angĩ makiuga atĩrĩrĩ ameimba wimbo gani rĩngĩ twanakora rwĩmbo rwa mũndũ nĩ rũĩkaine gũkĩra mwene kaigua tondũ no ndaigua ndĩngĩ mahũra makanjũ kwa nĩ wendi umeimba ile song ya Waibaki rĩmwe wanakora rwĩmbo rwaku rũthiĩte rũkagĩa ngumo gũgũkĩra na tondũ tũcarirwo kwarĩria harĩa mbere rĩ nĩ ũndũ wa mũndũ ũroria tondũ ona andũ maroria yeye ameimba wimbo gani hatumujui but maybe we nĩ rwĩmbo rũu no ndũĩkana nĩ rwao nĩ rwa Ciko nĩ angĩahutia nyĩmbo icio ciake nĩ ũndũ wa mũndũ ũroria tondũ nginya kwĩna rwĩmbo rũngĩ rwake rũratrendaga I think 2 months TikTok no rĩngĩ rĩ ona ta wenda kwĩra ndũkũmenya kana nĩ rwake nĩwona hii so ebu aguzie hiyo song yako. Rwĩmbo rwa mbere rũgwaga nĩ wagĩrĩire Ngai nĩ wagĩrĩire tondũ ũrĩ mwega nĩ wagĩrĩire Ngai nĩ wagĩrĩire tondũ ũrĩ mwega nĩwe warĩ na ũrĩa waerikana agwĩta na ruo kĩmũhe Samũeli nĩwe warĩ na ũrĩa waerikana agwĩta na ruo kĩmũhe Samũeli nĩ wagĩrĩire Ngai nĩ wagĩrĩire Ngai tondũ ũrĩ mwega. Rũu rũngĩ nĩ rwatũthaithe Mũrungu ithe witũ igũrũ Mũrungu ũrĩ tha njũkĩte mbere yaku nyihĩte mũno nĩ ũrĩa ndĩrona bũrũri wĩ mũmaku nĩ mũrimũ ũyũ ũretwo corona virus ĩwũya therua Ngai mwĩna kũkĩrai tũnyitane moko tũthaithe Mũrungu na kĩihũrũ atũiguĩre tha atũrekere wĩya witũ tũhonokio
Muikare na ugi muri guku thi mwane Ayubu ene atoririe magerio mango mari wari iguru haleluya baba nio mukoiga mwagera njira ria ndimuonereirie ya guturia uthingu na wihokeku aruru rungi rugaga atherura curiai maitho ma ngoro cianyu mone kuria mumite ona kuria murorete atherura curiai maitho ma ngoro cianyu mone kuria mumite ona kuria murorete ini ndaringirwo ni tha riria ndacuthiriirie mugunda-ini Edeni ngwataniro igithukio riria Saitani athire akiumirira Hawa agithukia ngwataniro iria kwana mundu atherura curiai maitho ma ngoro cianyu mone kuria mumite ona kuria murorete. Wow. Yes, icio nicio nyimbo imwe cia nyimbo ciake na ino njende kumenya hii rugano rwaku ni rwageri guciana mundu ringi ta muhunjia wa kanitha yanyu. Nioi muhunjia wa kanitha witu nioi tondu tukiumite o haraya anegeragia uria angihota gutunyitirira ona takire turarire hwaino we na mutumia wake maratuneire after kanitha no mwaka uyu kindu mweri wa 3 mweri wa 2 nginya mweri wa 6 ni ndirakoretwo ndwarite ngaturagwo ni mwena uyu wothe wa left ona guko gukuri mwe gukarega kuruta wira andathi thibitari ngatumo o bica na ciena goro muno ndinuma thiete one mwe no Ngai ni arandeithirie na hau eci kugaga twakoranire Goshen wa githomo John na onake ni akoretwo ari murata mwega ni atunyitiriire na njira imwe kana ingi akinjira cikuo ni wikarire muno utegucoka studio na andu na guku nja ni marakuria muno kawathire ku ngikimwira ni mbeca ndagire nikio horerete guku mucie akijana tondu ni ukona nyimbo njega na ni ndire rwimbo ri reke ni ndihe studio Goshen nawe uke na rwimbo no tukuina nawe na tondu hindi o niguo ndwari ya neneheire muno ndaigua ngituru muno ngira na ngoro yakwa no gukorwo ingina rwimbo ruru kana nyine rwimbo ruru rutuike njoke ngue to ni ndigua no ndigitio gukua riu ngigiwa na ngoro reke thie tuine na wagithomo rwimbo ruru nigetha ona ndakua ri ni makaugaga ndainire rwimbo ru arafu ngikua hindi o riu niguo ndokire hindi o twacemanirie na eci kuu na tukirekodi rwimbo ru no thutha ucio ningi rwimbo ru rutire rwagia video nginya muthenya wa umuthi tondu anjirire video tukugayana mbeca ni nake na ni ndakiagire mwena wakwa riu rwambite kurugama uguo na no rwimbo ruthaka tondu no Ngai wakinguririe ruikarite o uguo rukomete o uguo no ngakiuga Ngai no egwika undu no njuri atiriri before uke kurwara ri he wira warutaga hau gabere na angikorwo ni warwarire ri uguo urakiuga ni warwarire no nyende mwiroreria menye warwarire ku na warwarire ihinda rigana atia na ndwari iyo yarehire impact riko negatively mutorire-ini waku. Ni no ruo rwanyitire rwa mutwe mwena wa left na riu mutwe ucio watura riu ugathii uturite mwena wothe nginya ritho ria mwena ucio wothe guoko uguo kuguru ndathi thibitari uria ndathi makanjira no hurirwo mbica makiria ya mutwe imenyeke niki kiratuma tondu ndaturirwo ni mutwe muthenya no tuku kuma mweri wa 2 nginya mweri wa 6 utathiraga na utahonaga gutari pain kiro nemwe ruraigua riu wira urari wa muhunjia kuhoyagira kunjitagiria tu o kuhona kwa naihenya na Ngai no aiguite wega ona ko ndaikaraga ni ndirigwa kiundu kiu gigicoka ngaturwo no ngera Ngai ndagitikire ndware ndwari ingituma nemo ni kurera twana twakwa ndagetikire tu hagie no ungituma makiria mathina maria ngereire ngerere thina ungi muru wa murimu mbere yo muthuri anjigire nguo kuria kiganjo ndagia nguo ici njeru no wira ucio ni wagiukire ukihana ta wathira tondu nyumba no ya gukombora na no irarihwo no murariha thitima tukigwa haremerera akiendia mbeca icio tugikihũthĩra guku mucie na undu umwe kana meri thutha ucio ni ndathiĩte ngetha wĩra harĩ ũguo MKU kũu library ndathiaga gũthambia no nĩ ũndũ rĩu wa mũtwe ũcio rĩ
ngigua ndirahota tondu nginya kuinama ndirahotaga ona thaa ici ndirutaga wira munene wa kuinama tondu ndainama muno ruo ruu ni rukari ruritu muno. Okay. Pole sana, pole sana. He mundu ngiuka guku gwaku aone nyumba eno uria ithaka kana uria yakitwo arigwo uyu no yorakaya thina kweli niguo mekaga tariu he mutumia wangorire haria njangisi na mahuti arogotaga ma plastic riu anyona twathoma nake primary riu tukionana ngiona ararogota ma plastic riu riria akorire ati guku ni gwakwa agikena muno agikara haria thiki atumire ndire ndaririkana ciana ciakwa nginya ranjistiri ciraria riu ngiuga na ngoro no ukorwo mutumia uyu areciria ni kumuma ndamuma gia kuria ngoro-ini yake gwiciria ni kumuma no Ngai ni mwira wakwa ati ndire ona ki ingimuhe riu undu ta ucio ugatuma ngoro yakwa igue ruo na ngigua ngicokia muno hindi io ndaina muthuri atanabuta wira ni ndagithia ngerwo nengera DJ muna ngiri 2 munengere ngiri cigana ona uhurirwo rwimbo no mbeca iria ciothe ndaheanire gutire handu ndonire rwimbo rwakwa rukihurwo kana kuigwa redio-ini ukerwo thiwaria na ng'ania ni guguteithia wathiwaria na ng'ania ukaigua maundu maria arakwira no umekire utari na mucii wamwira maundu ta macio ndungihota ukaigua ni warumwo kiundu no ukeyumiriria na no nyende tu njire andu acio makoragwo mbere ya andu aria angi kana ini acio mainire mbere yakwa kana acio magikoragwo mari mbere yakwa na iguru riakwa either na kimbeca na ngari kana maundu manene mabaye magacokeria Ngai ngatho ni tondu no makinyitie hau magatiga kuonaga aria angi ta Ngai amathuire magatiga gutuma mundu igue uru na akaigue thi tondu nie njui mundu e iguru ria uria ungi abatie kumunyita na kumuhe mwihoko no ti kumuthinikania na kumurangiriria thi tondu nie ni manjikitie uguo fiu no ndimatuagira ni ndimarekagira ni undu wa Ngai no nyende tu muturira wakwa ucenjie hanini tondu ni ndirigua nginyite mwisho ngukuritie hau gabere ni wira uriko waruta ndendagia nguo kiganjo nike arafu nike kia happenire ugitiga riu ni tondu riu wira ni wathire thi na ni wikora ringi nginya mundu akiga kawira ni akoragwo wete karuni handu nigetha wige kawira kau na wira riria wacoka thi kana gwatuika wira ucio no guo mwetu mukurora iguru ri ugakora wira ucio ndurathie wega riu muthuri ni kwendie ndirie nguo iria ciatigarite tukienderia mundu ungi wari na nduka hau mbeca icio tugicihuthira na mabataro ona korwo ni ngoretwo ngithinio ni mwiri muno ugakora ona mbeca iria cironeka nyingi turathie thibitari o thibitari mahinda maria maingi pole sana mwira esi wa wiri arite atwirite hihi ni ate mangikorwo ringi magikunyitirira no nyende wari mwirori haria uguo umwire we urenda gukorwo gisupport atia ndona he andu maroria and sorry to apologize ni undu wa network live ya esi wa wiri ni ahingicika hanini ya end ni undu wa network guonete andu makiuria niki hasa kana arenda guteithio atia no nyende erethere mwiroreri akikorwo ni rwimbo nona rwimbo akikorwo ni winite nyimbo inyari na muturire waku nduri wacenjia na nyimbo icio ciena views hihi ni ki ungenda ni either support ya wira kana ni wira ungenda kana no rwimbo ungenda kuruta erethere mwiroreri nigetha akorwo ki understand kiria ungibatara guteithiririo ihinda riri ihinda riri no njuge atiriri ingiona support njige ringi ga biacara ri ingikira kio biacara-ini iyo ri no ihotithie ngahota gucoka studio tondu no njuge ndeithio na studio na ringi gukorwo uguo Ngai ndabangire ati ni guteithikira hau rwimbo-ini ukore no ndaikaro uria ndiraikaraga mbere no ringi ngiga kawira handu ri ona turute na muthuri wakwa twi hamwe ri twikire kio na tuhoe Ngai nake Ngai igwetha na ni tondu iga arathima wira wa moko ma mundu angiturathimira hori no korwo no angicoka hatuke kirathimo hote nginya gucoka studio ni tondu Ngai ndumiriri nyingi Ngai ahete nyimbo ni nyingi muno makiria
no tini ndihea niwe uhete na akihe onake ari ona gitumi na ringi wa muthenya wari ta uyu ukinye no ukorwo nugo ndiratuhire njeterire ihinda riu to ndi ndagia namba ya eci ringi ni kumia ndimioire hari TV-ini akimiheana na ria twanacemania tutire twetania namba ndera Ngai no gukorwo ri nirio rirakiri ihinda riakwa ndirari guku ndirari gicagi na gathimu kanini ndirahuthira ni ndituire na thimu ni yakuire tene gicicio sister akwa irangi ukaranjira waji kundu kuya gathimu waka gakona ko ni gate ya network no uthii ukore he mundu ari na namba yaku akuhurire ringi no uteithike kana wone wira riu gathimu kau niko nona riu nigagitwi ndona no gatwika uteithio tondu niko gatumire nyone namba ya eci na eci anjitika wega na ni ndakena muno ni uguo anjitika Ngai wa moya murathime na mwike wega no nyende rigio hene rigi namba yaku ni ndu wa mundu rigi hari ugienda gukunyitirira ugienda gukorwa gigu support namba yakwa ni 0727 937 241 0727 937 241 mali tukule Firis Muturi Esu wabiri mundu uyu witu renda andu makorwo makimunyitirira na njira harate kana makimu support yetu wa mbere ndukanahe mundu irio tondu wahota kumuhe irio rio kamuma akarakara no mundu angiheo haria arutaga irio icio ciake no umuteithie muno wa mbere ni ndire ignorance ndi mundu awanetwo ni andu akaigino maundu ni ndirikana hindi imwe he mundu wanyonie kwa Ngugi wa Karanja ona itamenyekete muno na agitura njethete muno no ngaigino agaiga no andu amagia andu online ria muico ndakorire mundu ucio apostitwo ni mukuo ngimaka muno kuma hindi ngira Ngai ti doesn't matter ni rugano ruhana ta ka mundu ni aterauga Ngai ahe ngoro yo yati ingitwo ni mundu ni no thie ona nda kindu gya kumuhe ngamuhe kiende giakwa to Ngai ndangenyuma maundu mothe ika kiende ndikaga kiugo gya kumwira to Ngai witu nake ni akea mundu uge wake abe na koshiko no oneka wira ngiambe ta mucio ni muthaka muno ona kwi mundu agu online rona akiuria huko niko akiameka vizuri hindi ya wina mbeca ta unijiguona aini tukira na wagia mbeca wifange ona mundu tawirika gukuoro riu juice ni ndeigua andu makirwo ng'ania ni akire na agifanga ni wega gwifanga hindi wina indo tondu uko nigito akora sikwe mukombori atari ningiona kiri ringi no uko ni kuyuraga ngiuragite mwitu ahurire thimu na hure na jana nie aria nginyite kuriga riri undu mwe andu matoiri kuina rimwe kwana tuma wigue ta wikuo na ndukana ine wikire mentality ati ni nguina ndonge uini ndutongagia mundu no nginya na njaragia ini muno ngamwira gia na side hustle wetage kaundu urikaga tondu wini nduturaga tene tuinaga nyimbo cia nyambere cia andu aria angi thaici ni muno na inde tukinyite nyimbo taramenya andu nikimarenda kuigua nona waina rumwe rwathie ndukehoke ati rwimbo rwathie ni ruo rukunjakira kana rukunjikira maundu mwiritu wa mbere ndamu congratulate ria ari na mbeca na hindi muthuri wake ari wira ri ni mahoti gwaka kamuciita gaka to na ni ria ndaigire ona ni kumaka ndamakona ndera andu a Castro na Paxson tarwa ikuria tuoka no ndamu ati ni nderutire rugano na mundu mwe madamu wa uikitio ni governor fulani ahurire ni ndakondera Paxson story yo mundu ucio ati ona na musimu nene na ngari nene na mbeca icio thena cio rimwe andu ni mabataraga thayo rimwe mundu ni abataraga kiugo gya kumwariria mundu ni abataraga o mundu mangiaranire nake amwire kuma hao gwika undu fulani so sikwangiona kaundu angikaga ona okorwo ni kawira kanini mangihota Ngai amahe kuma hau metwarithie na mbere to ti andu megukiuga ati mbeca ni megukombora nyumba turihire rent kundu guko tutinakora kuina rent tutinakora kuina ki na ndacokeria Ngai ngatho ni guka ndakorona no andu onoko makina mathina mu makwaga irio na andu na tuka ni twikora handu ha nduthio ni thiriba maita maingi muno so wegeta kumu support aigio noko ni wira kana eke kaundu karia we angihota kwambiriria na wesi kungwaririo ha kamera ini to no ho wariria ndukende guteithio ukaine turasi nona ru rwakorwo ibakio na tiga wa ibakio na icio cia ubere gutirite ni ya wini ni ndete ati ngigwo muthi ungu eno ndagurie na wini andu ni maenagiririo muno kwa sainyi wa indio kirwa ati ngira YouTube ni kurari ha kwina mbeca nyingi muno inyu ndurandi muona na makamera ma mugithiuruka ko kwi mbeca mutingithiuruka go wothe tondu iria muragithukumite ira rucio murabatara story ingi ya gwikate so YouTube is a consistent na ndungiinwa muthi na rucio wekire rwimbo okenyine runginjikire so wona rumwe rwa gwitikira ri tau ni ru rwakwa guti mbeca ruhete YouTube na ndu majeri bro ni rutite ga muno ni ruhitete ruko hitiko
sometimes mundu neciragia atiri ati uyu kuma ina ni guikaria wega ndukanaine wina mentality ya uraina uteithike ino goce Ngai ni passion tau ni riria mundu ngimwe ni ndinaga nigetha hiti ati kana nigetha amenyeke kana niki nyina ni passion yo Ngai arahe rwimbo rumwe ruramenyekana ona ndingitindira muno tondu ndina wira ungi ndiraruta so ungiona wira sku ndukambe gwikira mentality ati riri ati ndenda nyine hiti ngure ngari kana njikare wega ina a passion Ngai angikenda wini uguteithie ri no akaute tondu kwira mandiko magai maiga wega atiriri kiho kia mundu ni gikamutemera njira na ungiko mwana kuno ikare thione mamu asku ni riu ugu ati eci ni raina wega nikio ena ngari kana nikio record fulani asa ni wira so etha wira urute wira ona kana kwi mundu ngiota kumwe wira mundu ya araundu witeithia kana kuria kungi kana okawira mundu ngimehutio ni Ngai ahote kumaigira mambie kawira mwitu ni inite wega na kuina gwake no kwega o akiinaga o nginya kihio giake gikamutemera njira ni undu muitendera Castro ni ati winini wandu ni mathiekanaga muno guku ni guthiekanagwo na nie tiga Ngai aheire ngoro ya kuma ati kimenya nie DS na ni nderehire Nairobi ndeika na ndandikire nyimbo ciakwa ndeika ndingiri haha tona ndanathi kundu ngathinikanio ndanathi kundu ngagirio kuina ndanathi kundu ngorio nyinite rwimbo ruriku nona tondu umenye mundu iguru riaku ri ndakenaga we ukiambata tondu amenya hau urambata ndaramenya uroka position yau hinde mundu arainuka ri ndumenyaga okite position ni yaku kana thite position ya mundu rungi so andu maiguru tigai kuingagiria andu ona mundu na kiheo hala utire ukimuthinikania kana ukiona we ni imire winini menyo nawe ni ihinda Ngai atwete thombe ici muonaga twinacio no koni cia kuina tau na njuga maundu mao na njaragia kurutarana naki matigutura hau ni thombe tuhetwo na thombe no ni gutunyana tunyana guti thombe Ngai athondeka kuma iguru ati agakuhumba oyagere taramenyerwa agakuhumba we ona nawe ndwatwara nawe nawe agakuhumba so ko we wi hau ni amenya we wi na thombe nyita mundu ungi Ngai akona wega wekire gukira guthinikanagia mundu tondu ugathini ni andu amathinikanirio muthi uria Castro tucemanagia nao magaconoka aria angi turianagira nao tugaconoka tondu ucio ni mathinikanirie Ngai arotuhe ugi na twage gukorwo tugithinikanagia andu so ni uhoro wakwa ngagukinya hau to no njarie maundu maingi ndecire interview ni yakwa ndariga no ni kunjia mukunjirite njike ati njarie no ona to ciku ndarie kiugo kini ndu amuini ungi ndukanaine utongera ndukanaine ugi ni ngiina ndeciragia nguina njuke hitite ngiina rwimbo rwa mbere nawe ugu ndari ni kabaro waku ni rwamenyekire atona ni njui rwimbo rwaku rwa mbere ni rwakwa nginya ciana ciakwa citia rumenyaga cia mamu turikuo studio rwimbo wimbo gani rwimbo kurito na matingirumenya you see so ndukanaine wina mentality ati ndaka kuina hiti ndoka kuina ndoge ndoka kuina thi hau hangi ndoka kuina ndamburikane hinda ria gutamburikana ringi gakinya Ngai ni utuma mundu atamburikane thaici ni ndathi kundu ngaigua makiuga waibake no ti ati ndirari muini tene tete na ni mugambo ngideini naguo no uria hindi ya Ngai akinya wa guteithia nginya cio mana kurigiriria Ngai matikamenya kuria wagirira anyway me I wish you all the best tondu unjitire na ndakona ni njui nyimbo ciaku na ni ndoka na ndaruta wira wangu batie kuruta kuu kungi ni ndagutigira Ngai eke nawe uria kwenda no hau akuga kwiyuraga na andu hau be riganiro ithu twanageri kwiyuraga tukaringia ndawa nginya tukeikia demo na ni ithu atwiraga andu angi kosa njigwa mundu urakua ngarigu urakua niki na tuyo umuthi wira na thina wa umuthi kurarira weraragira ukiraga Ngai to Ngai ngathuka muna ni ndararira ndi gwakwa kwirarire mukombori ndari na ndi guteithia mutumia urakomaga nja na twana akiraragira mai iguru akairu tukagia ringi hau aratakwa ni moi so may God be with you na ro guteithia akwe wira urirutaga ucoke uthondekwo warikia guthondekwo we muturire waku uthi na mbere yeah yes niguo kwiragwo ati two wrongs don't make a right niguo muthungu akorirwa kiuga koguo ndongiuga ati tondu ukinyite muico ati uge wiurage kana wige kiundu niguo ati wigue ni wari kati ati no yani no thondeka ye no solve ndongi solve na problem ingi oguo esi wa wiye uga tondu ona he mundu hau uratwirorera na nitukoraga inbox nyingi muno mundu agatwira ati ni Paxson ona ndina message na tiemwe na tigire ati ndina message ndina rwimbo na ungiuka ujo interview rwimbo ru rwakwa rumenyeke ngugia besha take kana ni ndomoka niguo ona ena message nyaje kiru ati ni ndomoka niguo no nduria ngwenda gukwira o uguo esi wa wiri atwira ndukawone ati rwimbo rwakwa ati ni rugutongia we gikorwo wi muini ina na passion besha cigoka baadaye thutha gukorwo hetwo favor ni Ngai koguo we hau uguo ndwakue ngoro na riu kire ingikuria na gitio mwiroreri wa mundu kikeneta Castro Media Paxson TV mundu kikeneta Esi wa Wiri na Geikaro na Wambui
mutumia uyu ni arabatara your support na kindu kiria tungimuteithia na kio thaa ici nie nguona no kawira koguo kuhitukira namba ya tunengera ni gutuhe ringi kiria giothe wina kio ngienda kumunyitirira ngienda kumusupport kana ugikorwo wina wira waku hau uguo ni ndamenya he andu ingi maratwirira ha uguo ngai amahete favor mena mawira na no mamuhe erinde kuruta wira na nijo ni mukumunyitirira o akienda onako we ni ukwenda bado kumusupport kuruta rwimbo rwake bado muteithiririe hau na bado muno tondu rwimbo taru uguo thaa ici gutuka Castro Media na kiria ri na uguo esi wabiria korwo gitwira ati rwimbo ona ungiina thaa ici ndiruga rwake ruga timuhete kindu YouTube ni gwituma na nikionaga ithu muno nginya tukirio muthenya YouTube da consistency gwituma muthenya at least ni wegira kindu na wita muini ri ndungihota gwikira rwimbo muthenya tondu rwimbo no rakosti pesa no ona kugo no nginya urabatara guikaranga ni gwikira ringi rutigo kuhe kindu koguo kiria tungimuteithia nakio ni kawira akorwo handu arerutira kindu o agithiaga na mbere kuina ndio woni waku Castro Media ni uriku nie kiria ingimera ni ati uguo ingetenderithia hau wauga ha YouTube kuriha hena mundu wonaga ati rwimbo rwa icirwe 1 million views ugeciria hena ingi maugaga ati 1 million views icio ri urihagwo o views ciringi imwe koguo eci ni rihitwo 1 million ona no korwo wina 10 million views na ona ndukinyitie 100 tondu YouTube irihaga watch time hours koguo ri ona wona muini ahitete ko mwena wa YouTube ndugecirie muini ucio ate ni murehe bia nyingi YouTube yendaga consistency na riu channel ya muini ri ndingikorwo na consistency yeyo turakiuga consistency ya muthenya tondu ndagina o muthenya muini ndagina o muthenya by the way ena mundu oyaga mieri 3 mieri 2 mieri 6 koguo ukona mieri 5 ri ndarihitwo nginya ni rwimbo ru taringi arihirwo mweri wa mbere rwimbo ru gicoka riu views cigithie thi ona ndakinyitie threshold koguo ri andu ni matige kuhenanagia ati wini wini ni uteithagia ku brand mundu ukaji brand ta muini no views icio cia nyimbo ri icio nicio ciraguteithia ku brand ti kuona bia koguo niwe witume umenye brand yaku ukuona nayo bia ate eni uguo nigo ni ingiuga na nie no njuge tuteithiririe mundu gwitwo Shiko tondu twanateithia andu aingi Patson andu aingi ni makoragwo na mathina kuu magakira na ungiona mundu arakinya handu akaria na akona ni akinyete muico nginya kwaria horo wa kwiyuraga mundu ucio ni muhinyiririe ni muturire koguo tungimunyitirira mundu agituge hau viewers aya twinao Castro Media, Patson TV, Karona wa Boy, Mombis TV na Nyarari ya Muranga na nginya kuria kwa eci wawiri ni turona twina and we apologize for the inconveniences ya kiria network ni radio go giteaga igicokaga andu makauma magithiaga andu acio mundu agikia 50 ciringi 20 100 matano maku Shiko no ahote kuiga kabiashara kana gucokia kabiashara kau gake arauga na ni urakiigwa ni mundu mwiruteri wira na ni arutaga wira wake na ni wakiona kanyumba ena kokega no haria muturire uthiaga ugacenjia na mundu akona kiria ona gatene tikio arona thaici koguo gakohoya we ta viewer witu we hau ithuĩ ni tumwendete muno tondu ni tukayaga mugatuigwa tuone uria tungi support mundu gwitwo Shiko negetha muturire wake ukorwo wa kurugama o ringi na acokererie muturire wake ta kawaida eni yes gatha cia mwanya tukirikiriria ndio kwenda kumera atia no maririkanie bado namba iyo yaku ringi ni ngomera tu mundu angirigwo ni tha ciake one the sister yake kana de cousin yake kana de murata andeithie ndrenda tu o mundu anginyita guoko ndugame ndihande nyanjie ringi na ni ndiretikia ati ndehanda na ndarugama ndanjie ringi ndigucoka na thutha nguthiithiite tondu ni ngwikirira kio nake Ngai aingirire undu ucio naguo muturire wakwa ucenjie nigetha ucokererie to uria wari kana ona wagire makiria gukira uria wari nigetha hote kurora twana twakwa wega ona muthuri wakwa atige gukorwo na stress nyingi ni tondu nake ndamenyerete muturire ucio na no akiona muthuri akire na twana gutire muciari uthura guikara na twana twake wega kana gutuhe kiria twiririirie kana turenda koguo ingicokaniriria tu mundeithie njige o gabiacara o kari ingiiga ni ngwikira kio na ndekira kio Ngai akarathime na gatuike ga gutherema ndikana coka handu ta haha ringi na ni nduike wa kumagiriria aria ingikora mena mathina ta maria ngereire
Yes, thank you very much. Castro Media du kana wina ndungi. Niä kä rä ingä enda kuga rä no gå cokeria eci ngatho eci wa wiri tondå eci nä etagwo nä andå aingä na agetä ka na ihenya må no tarä ngä ona nginya gå tå kä ra ithuä tondå nä tå koragwo na mawä ra maingä tondå ingä ririkana eci wa wiri he tå rå gano tå igana ona atwä tä ire he kairä tu mami wao oragä two nä baba wao na tå gä thiä tå gä ka rå gano na kairä tu gagä teithä ka eci nowe watwä tire rä rä yarä kanitha-inä eci ngai akå rathime må no makä ria å guo wä tä kaga mbu må ndå agwä ta na å kahiå ka na ihenya å kamå teithä rä ria ngai wa muoyo akå rathime må no tå gacokia ngatho mwä roreri witå oko rä a å rä either nä Kenya either nä diaspora either oko rä a å rä ihinda rä rä tå gagå cokeria ngatho må no na tukauga nä thengio må no nä kå nyitanä hamwe na ithuä o må thenya nä tå kårehagä ra ndeto na å gatwä ka wa gå thiä hau na kuona na nginya gå cea acio maceaga na nginya Premier Gang tå kamå cokeria ngatho må no na tå kauga ngai amå rathime rekei tå support må ndå å gwä two ciko nĩgetha onake tuone må tå rä re wake å gä cenjia. Yes, no ndå ngä kuongerera tiga gå kå ririkania wä ke kä ndå gä tagwo gå subscribe kå kwa må ndå kä gä ta Mombis TV kå gwa Paxson TV kå gwa Castro Media kå kwa Nyarari ya Murang'a na kå kwa Wambui gä ikara na Wambui na kwa må ndå kä kaine ta eci wa wiri rä ena rwä mbo rwega må no harä thä wa YouTube view subscribe no rwä rorere hau å guo na ngai wa muoyo amå rathime. Amen. Yes, tå kå rä kä rä ria hau tå kå rä kä rä hau å guo na nä njugaga atä rä rä handå-inä ha Paxson TV kuma gå kå ndå kä gene ta wä teithie Goko ne Juja ni jitagwo Paxson Chege wa Gunya. Handå-inä ha Castro Media. Niä ngeto Timo Castro. Tuma mwena wao heteithia ngai amũrathime mũno nginya video-inĩ ĩyo ĩngĩ tunawapenda sana. Kabisa. Asante. Thank you very much.